On my way to my destiny, my past is over, my life is changed. O mwe wa arutwo aya ari na rugano rwake rwa nditi ya kwigwatira mathomo ma muthingi thabarĩ iria yainĩkĩrĩire mwaka mũhĩtũku na rĩu magĩtanya kwambĩrĩria thabarĩ ingĩ ya mĩaka 4 thĩinĩ wa gĩthomo gĩa secondary. I wish you all God's blessing. Arutwo 1,000 tu nĩo macagũrĩtwo kugunika na mũtaratara wa Wings to Fly mwaka ũyũ, amwe ao magĩtarĩria atĩ rũciũ rwao rũrerekeire gũthinĩkana kumana na ũkĩa mũnene mĩciĩ-inĩ kũrĩa maumĩte. My mother is a single mother and she is suffering from mental problem. Akiwa huko mtaani, watu wana take advantage. Anajipata amepata mtoto. And that's the way nilijipata on earth. Together with other my siblings, wenye wanaitwa chokola mitaani. I sat for my KCP examination and I got 355. And I'm going to join Dululuma High School in Nyahululu. I did my KCP in Kirima Primary School and managed to score 381 marks. I am looking forward to be an biochemical engineer. Nato ukiatu angĩ maratarĩria ũrĩa marahonokire ciarera kũgererio ũndũire-inĩ wa ihiko cia tene na ũguo mweke ũyũ umahete mwĩhoko mũnene wa rũciũ rwega. Tangu wazazi wangu waliponiacha, wenye niliachiwa nao wakasema huyu msichana akeketwe na ozwe. Lakini venye nilisikia fununu hivyo, nikatoroka kwa hiyo familia na nikaenda nikapata msamaria mwema akanipeleka kwake. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bengi ya Equity James Mwangi, makiri ma arutwo nĩo maraikĩtie ihoya rĩa kwamũkĩra ũteithio ũyũ wa mathomo. Every 100 who applied, only 2 got it. You carry a responsibility of 100. As a person, make sure that we shall never regret why we gave the scholarship to you and not the other 98. Gukinyiria riu makiria ya arutwo 60,000 nĩo magunikite na mũtaratara ũyũ thĩinĩ wa ngathĩ itiganĩte cia mathomo. This pool of 60,000 can not only transform themselves, their families or their communities, but positively accelerate the economic transformation of Kenya. I want to express my sincere gratitude to all our partners and stakeholders, and particularly our government, for its relentless dedication to making quality education accessible to all. Thirikari nene na thirikari cia county ikoretwo ikihura njeki tabarĩra itiganĩte cia mathomo. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiuga mwaka ũyũ thirikari ya county nĩyongereire kĩgĩna nĩguo kũhe ũteithio arutwo matanyihĩire 120. This financial year we have allocated 858 million towards supporting 120,000 needy students across the county of Nairobi. As I was explaining to you, in the last 10 years, the bursary program in Nairobi spent 3 billion, but in the first year of us being in office, we've already spent half of that, 1.2 billion, for our children. Arutwo a Form 1 marĩ na ihinda rĩa kiumia kĩmwe kwĩharĩria mbere ya kwambĩrĩria kũingĩra thukuru tarĩki 15 mweri ũyũ, ta ũrĩa Ministry ya Gĩthomo ĩheanĩte mwerekera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wambirĩirie.